Yo, yo, my people. Yo, yo, my people. Yo, yo, my people. Yo, yo, Mĩtheko ĩragwo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Na nĩma tondũ cũcũ wa Brayo ta ũrĩa oĩkaine itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩkwegeka ũme mbaru. Wĩ mũrĩmo rĩu, thaa ici wĩ mũrĩmo. Ngĩka atĩa? Ndĩrathiĩ na magũrũ kana nĩ kanua? Tũrehe ndege kana ũrehe ngari tũthiĩ. Hĩndĩ ya icera ritũ mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Tumaini Nyandarua, tũramũkorerera arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya. Ici mũgucio. Kĩrĩe we. Hii ni indomie. One icio indomie iria wĩtio. Kuma o tene, cũcũ wa Brayo oĩkaine ta mũtumia mũkeni, na kuona nĩ atemete itemi nene harĩ kũrera Brayo, haha nĩho ndũgũ yao yamatĩire. Oka gũkũ mũthenya ũrĩa akarĩ, akanjĩra nĩ ekwenda wĩra. Ĩĩ agakĩoya icembe akarĩmarĩma akarĩmarĩma. Ukimwĩra Ũkiuna atĩ mahũa. Thutha wa gũkorwo aikaranĩtie na cũcũ wao kwa ihinda iraya, Brayo agatũtarĩria atĩ kwarĩ ũndũ mũhũthũ kũnyitanĩra nake thĩinĩ wa mathako make ma ngerekano na mathekania. Na niĩ nĩ nyendete cũcũ mũno mũno mũno, na cũcũ bado nĩ comedian. Cũcũ nĩ comedian, nĩ nĩ akoragwo na flow na character. Rĩu character ikĩnyitana wega. Kaingĩ Brayo nĩwe ũheaga cũcũ wao mwerekera wa ũndũ ũrĩa megũkorwo magĩka, agĩtwĩra atĩ athakaga mĩthako ĩno eyendeire, ũndũ ũrĩa onake akenagĩra. Betty, Betty, Sekatal. Betty, Betty, si batari. Na kaba gũtwarithia ndege. Na hihi ngwatanĩro ĩno yao ĩiyũkagio atĩa nĩ andũ kuma na nja? Tiagaga arĩa maugaga nĩ ũramũnogia, no niĩ ndĩmeraga as long as cũcũ nĩ aretĩkĩra, tondũ okorwo nĩ ndĩramũnogia ĩ, angĩaregire hĩndĩ ya Kĩndũ kĩũru nĩ handũ thiĩ hĩtithio. Rĩu ngĩkĩhĩtithio rĩ, nĩwona ndĩna mathĩna tondũ ndirakĩmenya. Ndiũĩ gĩthũngũ, gĩthweri nĩ kĩrigire. Ica ikuhĩ, cũcũ wa Brayo agatwĩra atĩ nĩ ekorete thabarĩ-inĩ kũndũ gũtiganĩte, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũmũkenetie. Na ndauga ndigũcoka gũthiĩ nĩ ndĩranoga. One ngwendaga mũtheke. Ona kũhana oro ũguo, kũrĩ thabarĩ ĩtakariganĩra. Thabarĩ yake gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na tondũ mwene ũhoro arĩ o haha, tũkenda kũmenya thabarĩ ĩno yahanaga atĩa. Ndĩarĩ njũru no kũnoga nĩ gũthiũrũrũka. O kũnoga na ngari nyingĩ, ndĩgakĩona ngari nyingĩ ngona gũkũ gũtihana gwitũ rũgũrũ. No mĩeri mĩnini tu kuma Brayo aingĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ, akiuga kinyagia rĩu ndangĩrira kuonjorithia taranda yake. Kĩhanda kĩndũ nona nĩ kĩanjie kumĩra nĩgetha kahinda gakinya nĩ ũkagetha. Rĩu ciakwa nĩ ciambĩtie kumĩra. Kũringana na Brayo, mbeũ njĩthĩ aingĩ marĩ na taranda, no thĩna ũkaga kũngĩaga mũndũ wa kũmanyita mbaru maũndũ-inĩ ngũrani marĩa mangĩhota gwĩka. Local station ĩngĩtĩkĩra gũkũria asanii na artist, athaki othe kana o taranda wĩnayo, mangĩtĩkĩra gũkũria taranda ĩno na taranda rika rĩrĩ ritũ twĩnarĩo, no makorwo magĩka benefit mũno. Kĩoneki gĩake nĩ gũtuĩka mũgambo kũrĩ andũ akũrũ arĩa marĩ na taranda, akĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũrutithia wĩra kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Ndigũthiĩ nawe. Ngai. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩtingĩthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Karaka cũcũ. Ndũtigũthiĩ nawe. Ai. Na ndũkabuate, nĩ gũthiĩ ndathiĩ niĩ.